agicoka agithie na agicoka wira na kiambi guthondeka andu guthondekana agithie ni ahoriri thimu yake ni ahorire tugiciri ringi ni mwaki ethirire koguo turahura thimu tukihuthira ya Maureen ya Kimani ndiretana turi o Sunday Monday no mokire rucini twi Monday no mokire rucini na riu ona thutha wa guthia hori thimu yake yahingukire 5 kwari githaa gia 5 githaa gia 5 ri Maureen akimhorera thimu akimwira nie ndina guku cacini ndirenda mundumire nduthi nyinuke riu ni Kimani woguo ndirenda mundumire nduthi nyinuke itekumenya kire kiratuma undu uyu wa kuma haha naimire ni egutigite thimu ni athire ni acokire